Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kiugo kĩragwo nĩ Agĩkũyũ, gũtirĩ mwana na rĩana. Kiugo gĩkĩ kĩa gũtirĩ mwana rĩana, tũngĩkĩhũthĩra wega kĩhiko-inĩ no gĩkorwo gĩgĩtũteithia mũno, especially kũrĩ atumia arĩa marahika ihiko iria ciĩkuo thikũ ici. No ona tene no kĩahũthagĩrwo, no ũrĩa ũkĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ onaga maciaro mega. Thikũ ici nĩ kũrakinya handũ mũtumia agatuĩka nĩ akĩhika, na harĩa ahika rĩ, agagĩkora nyaciara we. Rĩngĩ nĩ agĩtwarwo gĩcagi, na atwarwo gĩcagi rĩ, nyaciara we rĩngĩ agakorwo nĩ arenda gũkorwo nĩ aragĩtungatwo nĩ mũtumia ona ti ũru gũtungata nyaciara. Na kũmũtungata nĩ gũkorwo no ũmũteithie wĩra wa mũgũnda, no ũmũhũrĩre nguo, no ũmũrugĩre, to nakĩo kĩrathimo rĩ, nĩ gĩkĩrĩ thogora. Na ningĩ nĩ wagĩrĩirwo gũgĩkorwo mũkĩiguithania na mathaine ũrĩa wakora kana nyaciara, mũgĩikare wega, hagĩe ona arata mwega. Na ũrata wa nyaciara nĩ wendaga ũkamatio na njĩra nyingĩ. No ũgerie na rĩngĩ ona ũkĩgeragia mũno kũreme, no kũngĩkĩrema rĩ, mũndũ nĩ gũgĩkira agĩkiraga. No rĩu ona gũgĩkoragwo nĩ tũrakĩenda nyaciara magĩteithio rĩ, hena thĩna ũkĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mũno, nĩ gũkorwo rĩngĩ nyaciara nĩ arenda gũgĩtungatwo, na onake ndaga gũtungatwo rĩ, ndũngĩkĩhota kũmũtungata kuma mweri ĩmwe nginya date 30. Na gũtungatwo gũkũ nĩ gũkorwo rĩngĩ mũtumia na mũgũnda wake, nĩ ararĩma mũgũnda wake, na rĩngĩ rĩ, onake nĩ araremwo nĩ mũgũnda wake tondũ rĩngĩ wĩra nĩ ũkĩingĩhaga, no we maũndũ mothe. Haha nĩ wakinyaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrũwe akĩrĩ na mbeca rĩ, kana akĩrĩ na ũhoti rĩ, hau nĩho tuonaga ona kaba kĩandĩkĩirwo mũruti wa wĩra, na nĩguo mathainĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ akaremwo nĩ kũmũtungata, ndakano nĩ tarĩ kũnyararwo kana tarĩ gĩtĩo aimwo. Reke mũthuri ũyũ kũngĩhotekekana na ma akorwo nĩ ena ũhoti, kaba kwandĩka mũruti wa wĩra. Haha hagĩa mũhaka rĩ, ona ho no nyaciara na mũtumia ũyũ wa mũriũ maheanagĩra gĩtĩo. Ona mũtumia ũyũ no akorwo e mwega mũno, nĩ arathiĩ nginya akamũria mami, nĩ ũkwendaga ngũteithie, mami nĩ rehe nguo ciaku ngũhũrĩre. No na nyaciara angĩ nao no mareka atĩrĩrĩ, nĩ ta gũkomandi. Na gũkomandi gũkũ rĩ, kana nĩ ta kuga kĩa hinya, no mũhaka ng'ombe ĩno ĩtuagĩrwo mahuti, no mũhaka ahũragĩrwo nguo icio, ndiakwĩrire ahũragĩre nguo. Aca, tũtiagĩrwo gwĩka ũguo tondũ wa rĩrĩ, mũtumia onake rĩ, no ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ gũkinya handũ one tarĩrĩ, ta mũrakinya handũ mũgakĩria mĩhaka, tondũ onake na gwake. Na hakinya hau rĩ, nĩho wonaga rĩu ona mũtumia tondũ nĩ arakara, nĩ aikaria, na mwambĩrĩria kuona nĩ mũru mũno, na ti gũthoka kwaria na ma. Mũtumia ũcio no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ, na mũndũ nĩ anogaga, mawĩra magakĩra. Kũngĩkinya na mũtumia nĩ arakĩrũmwo nĩ nyaciara rĩ, onawe mũthuri onawe ũkĩrĩ na mahĩtia, especially angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte. Nyitĩrĩra ndũgũ ĩno ya nyaciara na mũtumia waku, na ũkũmĩnyitĩrĩra na gũkorwo nĩ wamwandĩkĩra mũruti wa wĩra ateithagĩrie mamu wanyu. Na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mona na kawĩra karĩa egũthiĩ kũmũteithia gatikũritũhĩra mũtumia ũkorwo ona mwĩrĩ, tondũ ona kũngĩkĩremwo nĩ mũruti wa wĩra rĩ, ona ici egũthiĩ kũrugĩra maathi mũthenya ũmwe rĩ, ĩndĩ ũkuona kaũndũ kau na ndangĩona geka ũru mũno, na no mũndũ nĩ atuaga cira every Sunday rĩrĩa akũrugĩra maathi chapo. Ndũgũ ĩyo kamata mũno. Hau koguo nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hakĩmenyererwo ko athuri othe no mahote. Ningĩ kũrĩ athuri matangĩhota, haha matekũhota rĩ, nĩ nyonaga kũrĩ na ciara ega mũno. Mũtumia agagĩthiĩ akĩrutĩra agakamagĩra mamu wao ng'ombe kana ciara akamũkamagĩra ng'ombe. No kona nyaciara ũcio nake nĩ akinyagĩrwo, angĩkorwo nĩ maremeirwo nĩ ũtũro, tondũ ti guothe tũkĩrathimĩtwo, nĩ wonaga nĩ akinya handũ akauga, nyita kanyamũ gaka ĩ, thiĩ ũgũre cukari gwaku. Nĩ wona mũtumia ũyũ nĩ akena mũno, na nĩ arĩtuĩkaga ona nĩ wa kwĩrutĩra maita maingĩ mũno agĩteithia mathai-inĩ ũyũ. Tondũ rĩrĩ, kaũndũ gaka ona nyaciara nĩarakenio nĩko mũno, na ta mũciari mwega nĩ arona mwana ũyũ no ta ũrĩa wakwa. Reke ona niĩ ndĩmũkenie na kũmuonia atĩ ng'ombe ici ndendia iria rĩ, ona mwana wake ũmwe no ndĩmũnyite na ndĩmwĩre ũka ngũgũrĩre gakumi.
na gwiciria mikarire ni miega muno na niho wonaga hau ni handa kumenyererwo muno ona muthuri uhikite mutumia ta acio ni agirwo gukorwo akimenyerera ndugu iyo yanyaciarira mutumia wake atikana kinya atuike no aingirire na kuingira ni gutuika ati ringi no ne tiga gukama ng'ombe tu wana uthie gi ukamurimira sijui ki apana reke hau marakinya na mathi na nyaciara na kona hau ni hegari iganiro ugu tondu na inyathuri no muratuma nyaciara maitire na atumia anyu ni guthia mugari mukara gicini mukarira mutumia waku ungiarerera mundu wendete niki na nyurenda mwikare nake no nake no ariona ni araigua ngoro yake ndirakena ni undu ucio please reke tugeragie muno tukamenyera hau na kuharia ugathina kangi gatuikite ga gukinya ati na uhatairitwo itu kana airitu angi ni marathi makaingi ni athuri arĩa mena mbeca na maike ni athuri arĩa mena mbeca makona rĩ marĩnyitanagĩra na mamu wao makarĩkanĩra thiwe nĩ mũthuri waku ndĩ mũrwaru na nĩguo tũtũmĩrwo mbeca ciake cia kũhũthĩra itemi rĩrĩ wanyita rĩa kwĩra mwarĩguo athiĩ akahe nĩ mũthuri wake nĩguo mũneo mbeca rĩ nĩ ũkerire mũthenya ũmwe tondũ na maũndũ ũcio nĩ ũgagũtũngangĩtie na nĩ ũgakũrĩria kana nĩ ũgagũtuurithia ngoro itemi ũhahanda mbegũ njũru no ũkamĩgetha wahanda mbegũ njega no ũkamĩgetha kana tũtangĩkĩgire tũhande mbegũ njega ũkorwo na mabiũbibi na ma nĩ ũrenda ũteithio nĩ mũthuri wa mwarĩguo tũmĩrai njĩra njega mũtumia ũyũ aikĩte mũthuri ũrĩa onake we mwenyewe nĩ oĩ njĩra iria angĩtũmĩra nĩoĩ njĩra iria angĩtũmĩra na mũthuri ũyũ atuĩke no amũnengere kĩndũ atwarĩre mamu wao nĩ tuonete ona athuri maragũrĩra aciari kana mathai no matangi magathondekerwo nyũmba no tigũtũmĩra njĩra ya kũmũtuga ATM atĩ kĩndũ gĩothe kĩrahandĩkagwo wĩrage mwarĩguo nĩ tũhenanio koguo mwamenyithie maheni ona mũtimenyaga njĩra njega na njĩra njũru ĩrĩa mũngĩtũmĩra nĩguo mũthuri ũcio amwe mbeca mũthuri ũcio nĩ akinyaga handũ ona akamenya maheni manyu na akahinyĩrĩka ngoro na reke ngĩkwĩre harĩa arĩtuĩkaga kũnogera ona nyinĩ nĩ mũkamenya atĩ na ma nĩ kũmaga na kũma gũkagĩra rĩrĩ nĩ ũrenda mamu wanyu ateithio na nĩ njĩra ya maheni na we mwenye no ũrenda kũigĩ wega gwaku nĩ ũrenda gũtungatĩre ciana ciaku wega mũciĩ waku wĩigwo wega koguo handũ haho no ngĩrora wega rĩ ũmũkuithĩte mĩrigo ya andũ erĩ na tondũ ũrĩa mũkuithĩte mĩrigo ya andũ erĩ hihi ona anake anyu nĩ maikarĩte wega mũno na harĩa njũĩ nyonaga ta rĩu manyitanagĩra makerana mami nĩ arenda itangi na itangi rĩrĩ nĩ rĩa ciringi ngiri thati tũkarĩkanĩra mũndũ ngiri ithano wa inya kĩ tondũ andũ matikĩiganĩire irathimo no hĩndĩ watuĩka atĩ nĩ wamũne atĩ bamĩrĩ ng'ima mũthuri wakwa nĩwe ũkũruta mũthuri wakwa nĩwe ũgwĩka ũĩ mwĩtemengeri rĩ ndoragia ikĩhoha we ũkarĩra wĩ wika na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio akanoga nĩwe ũcokia ho mũciĩ ndakwĩra nĩ ũgakora na kesho na magagũkũrĩra ritho magagũkũrĩra ritho ũrigo kana nĩo arĩa mũrathekaga nao magĩkũhenereria atĩ ũhenanie mamu wanyu ũcio ũrakũhenagia atĩ henanie ndĩ mũrwaru atĩ nĩguo tuone mbeca hĩndĩ ĩmwe nĩguo ũkamenya atĩ nyũmba ikomboragwo mbeca cigana tondũ ona gũgũikia nja nĩ ndagĩka ĩmwe tu gĩtũmi nĩ kwenda mũnjoere andũ acio arĩa nao twĩna majority aingĩ ao mwĩ ũrata tondũ he kanyamũ ũraruta hĩndĩ ĩrĩa kanyamũ kau gakaga ona ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra gakorwo kanyamũ kau karaumaga kwĩ mũthuri waku mũhĩngĩcane hanini na mũthuri ũcio waku na mahĩndĩ ĩyo nĩguo ũkambĩrĩria kwĩyũria ngai ũũ no mami biũ biũ ũranjĩ koguo na ndamenya itangi rĩrĩ nĩ mũthuri wakwa ũragũrire nguo ici mami ekĩrĩte nĩ mũthuri wakwa ũragũrire no mwatũmĩrire maheni na nĩho ndauga wahanda mbegũ njĩru no ũkagetha njũru mũkũmwene mũmwene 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 but nĩ arĩkinya anoge tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanogaga no kono ũkorwo wĩ street ũkorwo ũrenda mamu wanyu ateithio na ateithio na njĩra ya ũma niĩ nĩ njũĩ ona marĩkĩrĩro ma kĩhiko marĩkĩrĩro ma gũteithia mami ũyũ ona mũthuri ũcio no wĩrirutĩra mũthenya ũmwe na ũkwĩre atĩrĩ na ndĩreciria mamu wanyu tũmwĩkĩre kĩ ũndũ ũyũ
Neke tome nyerere muno gutu athuri ATM. Itumi na ino wagiro kwihurithania umwe atiriri titariri ri na niri ndirenda guthi kwanyu okora cheri makiho that is. Ni ndirenda guthi ndenda donate ngombe na hau okoro ni ukainya gikwaiti what you show. Ndenda kugura mamiga shao. That is nyashiara. Muthuri uyu ni haga kinya handu ni atiriri na njire no turaikara ri. Ni njiragĩrĩire koguo he gũkinya andũ mũrĩ nyitagĩranagĩra mũkauga tũ ritarĩtwo kũrutia gũkũ ritarĩtwo kũrutia ha no angĩgĩa nĩ macindano ti nĩ ũragũrĩire mamu wanyu ngari sorry nĩ ũragũrĩire mamu wanyu ng'ombe ona mami no mwaka ũmũgũrĩre macindano mau ona mathiĩ makinya hau ona kwanyu mũciĩ gũtigĩaga thayũ tondũ mũrĩanaga thaa ciothe ona nĩ aratuĩria kĩrĩa wĩkĩirie mamu wanyu ndirona bata ndirona bata especially mutumia we agikoro kwanza mutumia utararehe anything utare na income nyumba gutwikite ati ni wori twikaga ati ni wori ni wori ugaga guko guweko guweko mati mahinda maria mama wagire gukoro giko urako ma di besha cienye ati we utwike we ni wori gaga uriko gayo nike na we duti kidurare na riko we na ciaku urauga ati kugaya ritare ndenda kwa yaciri riri nyaciara mami ndenda kũmwe mũndũ ngiri igĩrĩ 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 no ũroko mandi waretiene ko ũtangĩgĩrĩ nawe na njĩra ciaku nawe gũgatuĩka kainda kau kangĩ nawe nĩ wareti yaku ĩragaywo reke tũmenyerere mũno mwena-inĩ wa ihiko irĩa tũraikara na ona mũciari angĩthũka athũkĩre kũ mwĩke maũndũ mega nĩ njũĩ na makũrĩ aciari marakinyĩra andũ makamena airĩtu arĩa mahikio kwa mũciĩ no nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe mena mwana wene tondũ nĩ arehwo gwaku tondũ hiti we wendaga ta wĩ ũria waku kũrĩa hikĩte we nĩ ndetwo mbegũ ĩrĩa ũkũhanda kũrĩa ũyũ ũrahikire gũkũ gwaku mũciĩ nĩ ũkamĩona kũrĩa mũirĩtu waku ahikĩte koguo ũrĩa ũtangĩenda mwana waku ĩkwo rĩ onawe geria mũno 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 tiga gwĩkĩra mwana o wene airĩtu arĩa mahika gwaku mũciĩ matuage taku gĩtũmi ona ona kũrĩa magathiĩ kũhika nĩ ũndũ wa mbegũ ĩno wahanda gũkũ gwaku mũciĩ ona kũrĩa magathiĩ ona marĩamũkagĩrwo makendwo gũtũra wĩna gĩkeno no ũndũ rĩu wona tondũ na makwĩna inroads mararũgama nginya nja akanuma mũtumia ũrĩa wĩkĩte ona mũrũ akĩmwĩraga niĩ na nderaga ng'ania wakwa ndakakũhikie we tiwe ndendaga wakiuga tiwe wendaga kaa wekarĩwe wahikagĩrio we nĩwe wahikagĩrio mũtumia ũcio tiga kwĩraga hingo ciothe ũkeraga atĩ airĩtu arĩa marahika kũu mũciĩ atĩ wena ti we ndendaga wakĩmwendaga nĩkĩ na hau ũndũ ũcio ũroka atĩ ti we ndendaga mũrugo nĩwe wendire na enda akĩrehe o ta ũrĩa nawe kũu gwaku ũgĩũka kũhikio mũthuri ũcio wakũreheire kũu nĩguo kwendaga kwendia agĩkũrehe kũngĩgĩtuĩka atĩa we wendo wendo no ũtuĩke nĩ ũkwendera mũrugo atĩ we nĩ gũkũmwethera mũtumia na mũrugo ndakinyĩte andũ akauga mami nĩ njethera mũtumia rekei ciana ciikaranage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tigai kũingĩrĩra tiga mokire gwetha mahĩngĩcanĩte kana makĩenda hihi advice yanyu rĩ tigai kũingĩra mĩciĩ-inĩ na nĩkĩo ũrona kwĩna ruo rũingĩ mĩciĩ ĩkaharagana makoragana na wona watuĩria kĩhumo kĩa kũngĩgatuĩka nĩ gũkwario nĩ ugaga mami nĩwe wanjĩriraga ũũ mami nĩwe wahinyagĩria mũtumia ũyũ ti mwega atĩ hike rekei tũtige ketutige nĩguo ciana itige gũthĩnĩka ciana itige kumĩra barabara igĩthiĩ gũthĩnĩka tondũ nĩ mateo nĩ baba wao na we wona warũgwo we nĩwe wakĩambĩria gĩa thĩna ũyũ wothe ũngĩigua atĩ ũtuĩkĩte atĩ mũrugwo hingo ciothe arĩ hikagia atumia agĩteaga watarwo ciana cirĩ na ciatetete ta ciana 15 na hau ũraria thaa icio rĩngĩ na ndarĩ na mwana to ona ũmwe marorwa na gũkũ barabara kĩrĩa kĩngĩ gĩkũire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ate ciana tondũ nĩ kũrĩ maragĩka ũguo ũgate ciana ndũramateithia ũyũ ũgagĩtuaga ũrĩa ũkĩrĩ mbanjara na tete ciana irarĩra na kũu barabara ngekwĩra gũtirĩ kĩndũ ũgathũkũma kĩnyite moko ngai nĩ ũkagũciĩtia na ndaciĩtagia na njĩra njega ũgakarĩra na haha wakarĩra na haha hĩndĩ ya athuri arĩa angĩ marathĩnĩka ta rĩu makĩũria kũu ndĩramũrĩire nĩguo angĩrama we wĩraga arĩa angĩ atĩa kĩrabu ũmeraga atĩa kĩrabu
hindi ya thuri ya kimaroria ni ndarihirio mwana ithano ithano mabe mitikirio wiki igiri ndimetherecie gi we urugamaga kirabu tondu ni ringi mugithiaga kana mikawa-ini kana micemanio-ini uthiaga kumera atia kirabu ureciria uhoro wake ni urathukuma wina mbeca uthukumirwo ciana uregagirwo ciana ciaku ni mutumia aturage ngombo ngombo reke athiĩ gĩkuo-inĩ wende kana wikare irihĩrĩrio gũkũ na ũkĩrĩha nĩ tũgagũcũthĩrĩra nĩ tũgakuona nĩ tũgakuona ngai arathimage athuri arĩa mũno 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 manyitagĩrĩra ciana ciao mahitane na mũthuri kana mahitane na atumia ao valio ya mwana wake ndamĩikũrũkagia thĩ ĩtũraga harĩ igũrũ ona kaba arege kũnengera mũtumia kĩndũ no akamenya mwana nĩ arĩaga school fees nĩ ndĩhe na tũmaũndũ tũu tũu na nĩkĩo wonaga athuri acio matiagaga kĩndũ acio wonaga mategũthomia ciana ciao na mũndũ arathiĩ kwĩyatĩra na kũu barabara atĩ ũrĩa arĩ mũthuri ũkĩraga arĩa angĩ ũrĩa wĩ mũthuri atĩ nginya nĩ ũrutĩte mbũri wĩraga arĩa angĩ nginya nĩ ũrutĩte mbũri we na ciana ciaku ona ndũĩ ona ndũĩ kana kĩbiriti gĩa gwakia mwaki tu kana mena kĩ ũmũthĩ no we ũratambũrũkia metha guoko metha-inĩ ũkĩoha mbaru ũrĩe cirie ũgũcirie o kahinda gaka tu no ngai nĩ arakuona ũrĩcinyita gũgũikũmĩra na gũkũ mũkũ ngai moko mau maku ekũmekĩra marima gĩtũmi kĩrĩro kĩa ciana iria no kĩrakinyĩra ngai rekei tũkorwo tũrĩ andũ akũmenyerera ciana ciana ituĩke cia gũtũhoera irathimo to mwana hĩndĩ ĩrĩa akena nĩ maũndũ marĩa wamwĩka ngai nake nĩ okaga na agatuĩka wa gũtũrathima nĩ tũkĩmenyerera ihiko citũ na mĩikarĩre-inĩ citũ thengiũ.